Oria tuburi turathie na mbere na kuthikurio mutito-ini wa Shakahola Malindi kaunti-ini ya Kilifi noguo Mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrathie na mbere na kumbũrio Jumatatu maobitha a DCI makiumburia Mĩĩrĩ ĩngĩ 26 muigana wa Mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio kuma rĩrĩa mĩbang'o ĩno yambĩrĩirie ĩgĩkinya 65. Munene wa borithi Japhet Komen na mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ũndũ ũmwe na mutongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ Mohamed Amin nĩmekinyĩte gũkũ na gũkomithia gĩko gĩa Paul Mackenzie ũrĩa ũbinyĩrĩirie etĩkia ake kwĩbinga kũrĩa na kũnyua nginya magakua. As a National Police Service, we strongly condemn any form of religious organization that promotes extremist beliefs and operates outside the confines of the law. Atongoria ya maugite Mackenzie ni kuongererwo thitango ingi wona maobitha a borithi marikia uthuthuria wao. We will have to sit down as prosecutors and think very carefully of what kind of charges we are going to prefer. But to start with, we will look at a charge that will really punish the individual who was involved in this. Mĩbang'o-inĩ ya kubonokia arĩa marathie na mbere na morutani mogomu maobitha ma borithi nĩ maikitie ngono muthiriti wa bakube wa Mackenzie na makabonokia andu angĩ 5 mebeirwo nĩ Mĩĩrĩ na kuthira binya kuria mateng'eretio thibitari-inĩ kwamũkĩra urigiti. I want to urge the judiciary to support us in this. Because the individual the other time when we went to court was given only a 10,000 bail and came back here and continued doing what he was doing. This is completely unacceptable. Uthikuria wa Mĩĩrĩ kithaka-inĩ gĩa Shakahola ugitanywo kuthie na mbere maobitha arĩa maratongoria mĩbang'o ĩno mugite marekũwa kũrĩ na tuburi tũngĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.